ndihacenjetie na gatuika thahabu undu muhuthu kuhota kwirorera tafari ya mugambo wa murimi na tukahota gukorwo tugiguthomithia kaundu kamwe kana twiri na tutietinda hacha ina Karara Joseph hamwe na ithui na nie haririe gututariria maya na mangi maingiri ndukireke tuingire ku tuganire hamwe twaririe ati kayugeretie maigana ugatungumana wewe good bwana Mbugua oi jabo uhoro wako kwega muno wi mwega biu na ni ndi mwega hey guku kwanyu ri arugo niko kaingi tugucia tukurugamira haho ini riu ri endo geithie mwiroreri haria no mwire witagwo atia no mwire guku niku tigetha etikie kuria turi wi mwega mwiroreri yetagwo Mbugua ng'ang'a kuma Nyahururu na guku witagwo Kimana itura ritagwo Maswat na guku tukite gwetha bas na turetha na nyanya na njoka ngahanda thoni meloni ta kuria twaingihia tumai icio irie ta tutaririe hihi mahi manyu ri source ya mo yumite kuna riria muokire ria mbere ri mwambire challenge iria mwambire gutungana nacio to ni njuyo ko ni gutheria ithaka na maundu maria mangita mau guku ndarehirwo ni murata wakwa na murata turutite nake o wira wa kurima niguo akinjira na guku mwena wa Mathaini ni kuri migunda miega muno na tugiuka tukiona mai me iguru no ni manini twahuthira na bombo kalista tukona ni manini ikibidi twethe borehole guku ndirarora ngone no mahiga na ngona ningi ni kiweni na miga mugutheria atia gukorwo ati ni gwatuika mugunda ni challenge no twakigeririe na tugiteithĩrĩrio ni hari handu twateithĩrĩrio ni bengi na tugitheria magonja kidogo migwa guku ni ngoja kidogo na miga na tugigeria na katapira tugitharatheria tukiaba tugitheria eka ta ithano riu tukire tukurite uguo riu twina makiria eka 25 gwiciria ume kuria Rumuruti mona kuma Nyahururu uke guku rimire hihi tatutaririe uria mwahotire kunyitanira na andu angi guka gukorwo ni mukurima guku mwena wa Masut ndatithirie na Equity Bank na makihe mbeca tukiamba tugikiria ta eka ta ithano na tugikienja mai tweja mai tugikira system ya solar na tukigura generator riu ria twikagira nayo mai utuku twakinya hau tukiona mai ni maingi tukianjia kuongerera na production tukiona ti njuru tukianjia kuongerera tugathi tukachoka thi tukamakora tukaria nao maka finance da surface iyo magathi tutwarithanĩtie nao guo na mbere riu ndina makiria eka 25 watuika ni ukwambiriria urimi waku guku mwena wa Masut tatutaririe hihi niwe ciririe ukorwo kirima kindu kingi otigania na nyanya kana ndoria ndoigwa niwe kirimite thoni melon ndandiririe na nyanya no ndanjiririe na nini no uria mai maroka maingi no uria ndirathie ngiona kabaida ngacoka bengi nawe kandeithiriria ngioka riu tukurite tukoreretie na oguo nginya riu haha nginyite gicigo-ini giki ni kuri variety iria tungikiuga ni ikaga wega na hihi kana mukihandaga variety iria gukorwo igika wega thiini wa thoko iria muragithie ni tuhandite muno no market ya guku yendaga big rock ici ingi ni ciukaga wega no variety iria i thoko wega muno ni big rock no ici ingi ta 703 twana mihandaga gaciara wega muno no wakinya market-ini igakudiscourage so kuona riu bei yaku customer itini irakurira bei tukukurira thi ukona ucokerere big rock mimera ni kindu gia bata muno na riria tuguita tuta witu ni muhaka tutigire twamenya haria twawita hihi inyu ni inyu mukwitira kana hari factory kana mimi ne gwi kambuni iria muici muitagira mbegu wira wanyu no guthi gugigira seedlings muke muhande ni hakwa huthagira kambuni ya Plantec okumo kuria Naivasha ndambihe order kamera ndenda nyanya cia eka ithano indehagira nginya guku ikajitira tugakigia na contract nao makandehera nginya guku mandehera guku tugagitarana tukakihanda ko eka ithano ndirenda ndiramenya icio ni kireti na ite makandehera nginya guku niguo ingikona itina ihura wega kana kuri ciora to no nginya haiko ringi kamwe gekindi ati ni macoka makongerera ta kireta 10 niguo geka nginya kindu gitagwo infili guku ni kuri njira nyingi muno cia gukorwo cikihanda nyanya tatutariria atiriri inyue ni mbinu iriku mukorwo mukihuthira riria mukuga ni tukuhanda nyanya itu guku tuhandaga na system ya kindu twitaga njarumba
Okay. Nĩ ũndũ wa mĩhere ya maĩ. No yo nĩ nyanya ya thĩ ĩtarĩ ya drip. Ĩno tũgekĩra njarumba. Laikipia twahũthagĩra mĩtaro ya itinga tũkahinga. No rĩu gũkũ twendaga nĩguo ĩga consume maĩ maingĩ nayo ũkamĩhanda raini igĩrĩ. Handũ ha mũtaro ũmwe ũrĩa wa itinga kũhinga ũmwe. Thĩinĩ wa rĩrĩa tũkwambĩrĩria thĩinĩ wa kuma rĩrĩa tũrĩhanda nyanya itũ nĩ tũkũbatara bataraitha nyingĩ ona kana hithi thumu rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩhanda nyanya ĩno. Wa mbere nyanya ũitĩirwo nĩ kambuni nĩ ũkaga treated kuma harĩa nursery-inĩ. Rĩu ya tiritwo ũkĩreherwo wĩ mũgũnda rĩu ũroka kũmĩtwara direct mũgũnda. Wamĩtwara direct mũgũnda rĩu ũkanjĩrĩria na ndawa ciaku kũringana na ũũgĩ waku wa nyanya tondũ ũrĩmi nĩ nĩ thiri. Wanjĩrĩria yaku ũkamenya ngũmĩanjĩrie na ndawa mũthemba mũna tata ũguo ũgathiĩ rĩu pikĩte kũringana na stage. Maforia feed na kĩndũ kĩa mbere mũno nyanya no nginya wĩke kĩndũ gĩtagwo scouting. Wambĩrĩra kĩroko ũkakwĩra nyanya ndĩrenda kĩna ndĩcenji na kĩro gĩakwa nĩ ndĩrenda gwĩkĩra ũkamenya kĩro gĩakwa nĩguo kĩingĩhe rĩ ũgwĩkĩra kĩ nĩguo nĩ thiri yaku. Ũgathiĩ kĩnduka-inĩ ũkaũra kĩrĩa ũkwenda akorwo nĩ kĩro ũrenda kĩingĩhe akorwo nĩ sakati ũrenda ĩrute nyingĩ ũguo. Ndĩra stage ĩno na nĩ harĩ nduĩte ta kĩndũ ta mĩeri ta ĩrĩ na almost mĩeri 3 no ĩyo nĩ handĩte na drip. Atiriri bwana Mbugua nĩ tũrenda gũkorwo tũgĩtaũkwo stage ĩrĩa gũkinya nyanya ĩno ĩkorwo ĩgĩthecerwo mĩtĩ na ĩhote kwambata. Nĩ tũkwenda kũmenya atiriri ndageria kũikangia maitho makwa ndageria kũrora nyone mĩciĩ ya andũ arĩa megũka kuoha nyanya ĩno na mekuma na megũikara ihinda rĩigana atĩa ngarigwo na nĩ njũĩ nĩ ũkũnjokeria kĩũria kĩu. Nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu. No nyende tũtarĩrie maingĩ megiĩ scouting. Nĩ wagweta mũno ũhoro wa scouting no arĩmi aingĩ matiũĩ scouting nĩ gwĩka atĩa na rĩrĩa ũkwenda kũgweta scouting kwenda ũmĩtataũre wega nĩgetha mũrĩmi amenye kana mũndũ wandĩkĩtwo wĩra thĩinĩ wa mũgũnda wa nyanya amenye scouting nĩ kuuga atĩa. Scouting nĩ kuuga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ tũtambi nĩguo nĩ kũrĩ mĩrimũ ya fango. No nginya ũmenye ka mũgũnda waku nĩ ũingĩrĩte mũrimũ wa fango. Yes. Heho. Kana nĩ ũingĩrĩte gatambi. Yes. Na tũtambi nĩ mĩthemba mĩingĩ. Na tũtambi tũrĩa mũno tũthiragia nyanya nĩ spider mite. Andũ aingĩ gũkũ magĩtaga gĩkware. Na nĩ takĩo gĩkĩ rĩu ũrona harĩ nyanya ĩno ngũrũ. Nĩguo. Gĩkĩ yerũ. Na ithangũ rĩgekũnja ta rĩracoka. Okay. Akĩrĩa. Na nĩ harĩ mũrimũ wa tuta. Harĩ gatambi ga tuta. Tuta absoluta. Na nĩ harĩ thrips. Na nĩ harĩ ĩno ĩngĩ ĩtagwo leaf miner. Okay. Tũu nĩ tuo tũtambi mũno tũgiaga nyanya. Yes. Koguo no nginya ũmenye ngĩhũra ndawa kana mũgũnda wakwa rĩ nĩ gatambi karĩkũ keho. Angĩkorwo hatirĩ gatambi ndũngĩhũra ndawa. Ya gatambi. Nĩguo. Ũkũhũra ya heho tondũ icio kaingĩ tũhũraga na wikĩrĩ. Ndawa cia heho. Okay. No ici ingĩ cia igunyũ wagĩrĩirwo wambe wĩke scouting ũmenye ndĩna gagunyũ fulani na nĩko ngũhũra ndawa. Wa kerĩ no nginya ũmenye atĩrĩ ndawa ĩno ndahũra rĩ ĩna thumu ũrĩkũ. Akorwo nĩ ndawa wagũra thumu yani ya gatambi gegwĩtwo spider mite ndahũra kena thumu wĩtagwo nĩ ivermectin nĩyo ndahũra thumu ũcio na gatinakua. Ũgĩcoka thoko rĩ no nginya ũmenye atĩrĩrĩ ndacoka thoko ndahũthĩrĩte ivermectin. Ndahũrĩte ndawa ina thumu wa ivermectin. Yes. 30%. Yes. Kana 10%. Ngĩcoka rĩ no ũngĩgĩra na nĩgĩregire kũraga ũgũthiĩ gwetha thumu ũngĩ. Ĩyo nĩyo thiri ya kũraga tũtambi. Okay. Ndũngĩhũra ndawa kana ũthiĩ wĩtie ndawa na rĩtwa. Wagĩrĩirwo gwĩtia ndawa na thumu. Thumu ũrĩa ũthondekete ndawa. Nĩ ndageria thumu fulani na ndũnaruta wĩra ũrĩa ngwendaga. Koguo ngĩcoka thoko rĩngĩ gwetha thumu wa kũragwo gatambi kau karathĩnia rĩ ngũbindwo njethe thumu mũthemba ũngĩ. No na rĩrĩ at what percentage kana rĩrĩa ndĩreka scouting maybe ndakora rũhonge rũrũ nĩruo rwĩna katambi kau ndaruga imera yani
nyanya ta 3-4 ndathi ndakora he kangi ndathi ndakora kangi haria kana percentage igana atia igutuma ni hari kindu twitaga atiriri yes economical injury level. Okay. Ukiruta wira wothe wa hingo ciothe wa kuraga tutambi ni ruraga kindu gitagwo economical injury level. Tero eko ni kindu kigunyo gitagwo bollworm. Ukore mugunda wothe wona igunyo ithatu ndungihura mugunda ucio wothe ndawa ya bollworm. Yes. Tondu ni ukugwicina kimuko tondu guthi hathara. Wagirwo kumenya atiriri katambi gakarathenia ri ni gagukira ingikarekererie ni gakundehera hathara kimuhuko. Yes. Kana gaku balance nature tondu ni gaikari uri obirethi niguo na balance nature ni balanceaga. Riu we wagirwo kwamba ukamanage you manage it tondu gikaira ndukikeheria piu mumbire wa Ngai ndungigucenjia niguo thiini wa riria twanacera kuri ataramu matwiraga atiriri kugiririria ni kwega gukira kuhonia ta tutaririe hau naho twandandure tu mahote kunyita ugu ni kuga ati wa mitwara mugunda wagirwo wanjanirie nayo hau ukira ukamirokera ukamirokera ukamiona ni nyuite mai ma kuigana ni anjia kuingira heho wethe hana atia kihura ndawa ya heho hari kagunyo ndajia kuona ni ndajia kuona karibu kakeria to ni kendete muno handu hena tiri ke kamumera ge kanini karibu maina yes ni kendete muno na tiuta na gekware no ginya stage ya mbere wambe hure ndawa icio cia gekware na maina riu gathi betwarete uguo hihi no hote gutunengera estimate ya thogora wa guhota gukuria nyanya tari thiini wa ikemwe cost of production ni ukaga iguru ta thiku ici tondu garama ya diesel iguru akora kirima na kiria nadi kana petrol akora urarima na lista di iguru niguo iguru ndi uka kindu ndinyihirie 500 paika niguo thogora uyu ni urathi ukambata iguru na ithuĩ twĩ ta arĩmi kĩũria kĩrĩa kĩnene kĩthĩinĩ wa ngoro citũ nĩ atĩ tũkũhota gũikũrũkia thogora ũyũ ũkinyĩre handũ tũngĩhota kũrĩma nyanya tũtarĩ na thogora ũyũ igũrũ ũyũ. Ũhoro wa gũikũrũkia cost ya production mũno nĩ maĩ kono ũhote ũkorwo na maĩ na wĩkĩre drip nĩ inyihagia maĩ manini mũno. Tarĩu ĩka ici 5 maĩ marĩa tũhũraga thutha wa thikũ 2 na nuthu nĩngoragwo thiũrũkĩte mũgũnda ũcio. Wow. No kĩrĩa ndĩrahũthagĩra maĩ ndĩrahũthagĩra makĩria ya wiki ng'ima day and night ũtukũ na mũthenya niguo no drip nĩ ndĩramekĩra thikũ 2 na nuthu ĩgakorwo ĩnyotokete. Kĩmera nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Kwĩ kĩmera kĩrĩa tũngiuga nĩ kĩmera kĩega gĩa kũhanda nyanya kana ona hĩndĩ o yothe wĩna maĩ no ũhande nyanya. Hĩndĩ yothe wĩna maĩ no wĩke tondũ thoko ya nyanya thiaga ĩcenjetie rĩu nĩ yagire season ĩrĩa twaugaga atĩ Laikipia mahandaga na mbura tondũ kaingĩ rĩu andũ nĩ macenjirie makĩanjia kũhũra na maĩ ma gwĩtoborera kana irrigation. Kono ũhote wagĩrĩirwo gũkoragwo hingo ciothe wĩbange atĩ hingo ciothe thoko ĩthũku wĩ thoko niguo ĩ njega wĩ thoko. Nĩ ũgwĩtire ũhoro wa borehole na nĩ ũndũ ũmwe mwega mũno na watũkenia ta twĩrĩ ũhoro wa ũrĩa mwahotire kwaya borehole yanyu. Borehole twateithĩrĩrio nĩ Equity na gũkũ tondũ nĩ kũrĩ mahiga borehole ndĩkoragwo na cost ta kũndũ ta Nyandarua kana mwena wa Laikipia kũrĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna tĩri mũingĩ mũno ũgakinya harĩa ihiga rĩrĩ gakorwo kwĩna tĩri mũingĩ rĩu ũkũbindwo wĩkĩre cuma iria no gũkũ gwĩkĩra cuma ta 2 kana 1 o haha igũrũ gũkũ kũngĩ nĩ kĩhiga irima rĩaku rĩtigeka atĩ rĩtũraga rĩna maĩ. Hihi ta twĩre nayo cost yo nayo mũkũhota atĩa kũ-meet cost yao gate valves pipe ici tangi maũndũ ma mothe ũngĩhakorwo hena handũ kuona mbia kĩndũ ta ĩka 5 irarĩa nĩ kĩndũ 800 niguo no ũngĩtara cost ya kĩrĩa nĩ gũcokeria nyanya ũngĩhanda ĩka icio 5 ũngĩmĩhanda na nyanya ĩgũkorwo wĩ thoko ĩkorwo ĩ njega cost yaku nĩ gũcokeria niguo nĩgũkũhe kabaida nĩgũtigĩria baida na drip iyo ndũnanina nĩgũtwarithia ihinda rĩthiangĩte koguo nĩ ũcoketie ngarama yaku. Nyanya nĩ yanjĩtie gũcenjia rangi na ĩkanjia kuma mahuti matũrona no warora mĩena-inĩ kũrungurĩ nĩ iraruta shoot ingĩ ta twĩre hau naho harathianga atĩa. Ũũ nĩ mweri wa 3 ũngĩtuga nĩ hĩndĩ ndĩrahikia mweri 3 tondũ ndamĩhandire kĩanjĩrĩria kĩa mũico-inĩ wa mweri wa 2 nĩguo no rĩu mathangũ maya ũrona
kuririru ni muti uria sakasi iria ciarĩ cia mbere biũ no ndio wana ndirutĩte sakasi ingĩ njerũ yes ona ko thoko nĩ njega ici sakasi no ndere niguo no hote gwetha andũ a gũcioha na kuongerera rũrigi gukorwo wina stages tofauti wakorwo wina kanini kanene nene gathiĩte ũguo nginya nyanya ĩno rĩu ngũrũ bata wa gukorwo ũrĩmĩte ũguo nĩkĩ tarĩ gũkũ ndutaga wĩra na andũ nyandĩkaga na musimu thutha wa mĩeri ĩna ngakũhe mbeca ciaku kũringana na ũrĩa twarĩkanĩire no mbeca ngũgwĩkĩrĩra ikwitero ũgethiĩra nĩguo akorwo nĩ ũkwenda gũcoka ũgacoka koguo ingĩkorwo ndahokete nyanya yani na mĩeri ĩna ĩthire na ndirĩ na ĩngĩ ũkĩbatara mbeca nĩ ngaga nĩguo koguo nyendaga hingo ciothe ngakorwo ndĩ thoko kana ona ndaikaranganira ta wiki ta 2 kana 3 ngacoka thoko rĩngĩ tatũtarĩria atĩrĩrĩ nĩrĩ gũbatara ũndũ ũkoragwo ũgĩbatara andũ aingĩ a kũruta wĩra ona ko woka ta rũciũ kanoke nĩ gũkorwo ndĩ na andũ makĩria 100 tondũ ngakorwo ngĩruta nyanya no ta rĩu ndĩ na andũ ngoragwo na andũ 7 ta rĩu arĩa ndĩrana nyanya ĩno ĩka 5 na icio ona na icio thoni tũrĩa twĩ gũkũ ndĩ na anake mũgũnda na rĩu marĩ harĩa handũ marakonya tũmahuti tondũ la mũgũnda ũkorwo thirete atĩrĩrĩ nĩ wagweta ũhoro wa ũrĩa tũngĩhota kũ reduce the cost of production na hau ũkũgwetaga ũhoro wa mbembe ngwĩciria nĩ ũngĩ produce na ciringi 10,000 ũcoka wendie na 7,000 koguo ũkorwo ũthiĩte hathara almost ya 3,000 hau nama mũndũ nĩ aragwa no rĩrĩ we nĩ ndĩrona harĩa otigania na kĩndũ gĩgwĩtwo generator nĩ ndĩrona wĩna solar panels ta twĩre atĩrĩrĩ solar panels ici rĩ nĩ cihotete kũ reduce cost of production harĩ ũrĩmi waku ihote kwanja ihotete kunyihia na njĩra nene mũno tondũ kwĩcoro kĩrĩo na bombo yayo nĩ kĩndũ about 1.2 yes no nĩ ũkũmĩhũthĩra makĩria ya mĩaka 5 no ũngĩtara diesel ĩrĩa ũrahũthĩra season crop season akuhĩrĩria mbeca icio nĩguo no rĩu solar mũthenya ndikoragwo na thĩna na ngwĩciria rĩrĩa rĩothe twanakorwo tũkĩgweta ũhoro wa clean energy nĩ ũhotete gũkorwo ũgĩtaũkwo kaũndũ kamwe kana twĩrĩ kegiĩ gũthiĩ ũhoro wĩgiĩ clean energy ĩgũkorwo atĩ nĩ tũrahota kũhũthĩra rĩera kana riũa ritũ gũkorwo tũkĩgenerate energy ĩrĩa tũngĩnid okorwo nĩ ta maĩ mau kũhũra okorwo nĩ maĩ ma kũnyua okorwo nĩ maĩ ma gũrĩithia thamaki okorwo nĩ maĩ ma kũrĩma nyanya nĩ tũrahota kũhũthia cost of production ĩrĩa tũngĩrahũthĩra thitima ũgakoraga nĩ twamĩnyihia dithũrũ nĩ twamĩnyihia betũrũ nĩ twamĩnyihia twarehe ũhoro wĩgiĩ kũhũthĩra kĩrĩa twĩnakĩo kũhota gwĩkũria na ngwĩciria Equity nĩ nyitanĩrĩire mũno na mũrĩmi gwakinyania nĩ ũhoro wĩgiĩ clean energy na ũndũ ũmwe mekĩte nĩ gũtigĩrĩra we wĩta mũrĩmi wathi kũrĩ o mere nĩ kwenda sora makahota gũkuona ũrĩa megũgwĩkĩra makakũnyitithania na expert wao ũrĩa megũkwĩra atĩrĩrĩ ũyũ nĩ athomeire ũhoro wĩgiĩ gũthondeka sora nĩ athia gwĩkĩrĩre harĩhuo nĩ Equity we ũrĩhage Equity ndũkuona kaũndũ kau nĩ kahũthũ ũti ũguo gĩthomo kĩao mathiaga magĩgũthomithagia we wĩta mũrĩmi magakwĩra atĩrĩrĩ ũkawikare thĩ haha thomithio nĩho tutaga atĩrĩrĩ financial literacy na to ũguo ona ũrĩmi nĩ makona agronomist ao na ataaramu arĩa makao makĩruta wĩra ũcio rekei twambe tũikĩrie no tũgĩcokereria rĩ ũhoro wĩgiĩ water harvesting nĩ ũndũ ũkoragwo ũgĩteithia arĩmi mũno na bwana Mbugua nĩ ekĩte wĩra ũcio wa water harvesting ĩkoretwo ĩkĩmũteithia na njĩra ĩrĩkũ agũtũcokeria kĩu na mangĩ maingĩ megiĩ ũrĩmi wa nyanya nĩngũgwetete ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ maĩ taru marĩa mũhotaga kũ harvest ta twĩre atĩrĩrĩ thĩinĩ wa ndemu ĩyo rĩ nĩkĩ mũkoragwo mũgĩka nayo ndarĩ maĩ mau mũigĩte hau rĩ nĩ makũmũteithia rĩ twĩkaga ũguo mbere ya maĩ mokĩte ndemu rĩ mokĩte mũgũnda mwena rĩu ũyũ wa drip nĩtwambaga kũmekĩra podi-inĩ na podi ĩyo nĩ tũteithĩtie tondũ nĩ twanjirie kũrĩithia thamaki nĩguo na hĩndĩ ĩrĩa tutarabatara maĩ mũgũnda wanyotoka nĩtwambaga sora tondũ nĩ kũruta wĩra kwara riũa maĩ macio handũ ha tũmĩrũgamie tũhorie ĩgekĩra maĩ podi-inĩ koguo na rũciũ kana ũtukũ no tũrute maĩ podi-inĩ tũrehe gũkũ mũgũnda tũtakũhũthĩra generator podi ĩno rĩ he indo ingĩ mũkũrĩtie thĩinĩ wa podi kana podi
Itari tuki tobite gwikira o thamaki. O ni kuri thamaki. Kuna thamaki. Muhere waku wa nyanya ni ngurani muno ingirigithania na miena iri na ngona nginya hena utaramu uhuthikite hau naho hathiaga ate na ni acio ataramu muka gukorwo magikuohera nyanya thiini wa mugunda uyu muno ta nyanya no rutite na atumia kana atumia rutagwo Laikipia tondu kundu kuu ni kwanjirie kurutirwo wira waku ha nyanya tene na nyanya Laikipia na mati ungihandira nyanya wage kuhanda ungigurirwo acio nio twethaga yes wale ndo magana ona kukathie kama tumira tigiti tugakiganira makurihia ikaci mbeca cigana kama hetiri ikata ithano mari atumia 5 manina gata wiki igiri aruti a wira ni megubatara kuriho tatutaririe muku mari hana njira iriku aria mokite gutua nyanya acio marihagwo no mwene nyanya niguo gitoka kiria gioka ndakenderia nyanya mbere yake giki ati kirihe nyanya ciakwa iria giakua amba twambaga kuheria mbeca cia mutui niguo akanekirwo mbeca ciake riu magitua kundiha ni maheaga kaunti yakwa ya Equity makandiha ndiwo na mundu uria ngutigite mugunda kadi ngiuma niguo mbeca iteketio na ni aikirio ngakimwandikira message kana kamufwandira message iyo kamwira ihirisi ngari iturikanĩtie we ni muhota kunyitanĩrĩra na anyitite mi thiini wa urimi hindi yo ni ta andu aria matwendagiria dawa andu aria angi matwendagiria nginya fertilizer na mbegu ni muhota guka guku mugunda kunyitania nawe thiini wa urimi uyu ni matuceragira muno ni kambuni nyingi tuceragira muno na mundu agayuka na dawa ciake na kaingĩ ni matuheaga sample niguo agoka tukahura handu riu we ni ukuona kuringana na uge waku ukona dawa ino ni aruta wira gukira ino riu no prefer niguo tondu gutire mundu ungi uko muingate thirikari ni hotete kumurora muno makiria thirikari ya county hau ndingiuga ni tutirithetie tondu wa mbere fertilizer iguru muno dawa iguru petrol na diesel ni weo niguo riu na ona ingi ni kuhera mareherera thirikari ni ingi mihoya inyihie ngarama ya production yes kuma mmera withi imenye ako ni mbembe inyihie fertilizer mbegu mundu ungienda kwaraniria nawe mundu ona ungienda guka kugura nyanya ona kana mundu ungienda guka kumatha ugi wigie ukuria wa nyanya hihi angikunyitana na namba iriku ya thimu 0727 158 978 tweregirio guku mugunda niguo no tumataga riu kiroko niguo tumenyaga thoko ihana ati ciugo ciaku cia muthia muthenya wa muthi kuri murimi tugwitigana ungienda kumwira atia wambere ikira murimi ndakakua ngoro niguo akaundu wanjiriria enda gukamenya akao ni nyanya urenda wanjia kurima mimenye turana nayo nigukuoni urenda na wamihe uri urenda nigutoria thank you so much thank you kiu ni githomo kiega muno asante sana na muendelee ukirima kenani nyende kumathomithia kegurekererie nawe uthowende guthomithia arimi aria angi atia githomo kiria turikitie kwamukira guku mwena wa Kimana akiri githomo kiingi kiega na twacoka twerwo wega ungihota gukorwo gitirithania wega na aria manahota gukorwo magigo finance tari muthenya wa muthi twacokeria ngatho Equity Bank ni gukorwo manyitanire hamwe na bwana Mbugua gwakinya ni uhoro wogi urimi na gwituma niguo bwana Mbugua twira rekei twitume na kiria wetuma guthie kurima amba ukimenye wega ati thoko yakyo iku Reka tukinye tafarira hau tondu umuthi ni muthenya mwega na nitwarikiririe na guku kaheho tikariundu kahuthu ni tukumira oguo tukicaguraga igire ithatu bwana Mbugua ni anjira mwena uri ungi niguo rari muhure dawa riu guku ni thie ngiriaga nyanya mdogo tondu guku ni kundu kwega Kimana is a very good place na nitwarikia tafarira itu ya muthenya wa umuthi o nginyagia kiumia gigoka kimiti wa gitauni rio ritwa riakwa tafarira ni mugambo wa murimi kuma guku tuganire hamwe na kumania na haha ni tume haha riu twambiriirie thabari ya gwicoka guku kuraihu ta bo guku tutigetie andu aigana uguo tuti Tanzania tuingire Tanganyika